gage kunyitoga ni mbuthikiriria ni kahinda kangi kega twakihe ni njana nigetha tugithie na mbere na tabarĩ ĩno itũ njega tũkĩendete ya ũndũire witũ wa mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kũ diaspora ngweka wĩ thayũ na niĩ ndĩ thayũ nyene na agĩtũmenyereire kuma rĩrĩgana na agagĩtũhe ũgima wa mwĩrĩ na agagĩcoka agagĩtũhe thayũ wa ngoro ngwĩra wĩna indo icio cierĩ maũndũ macio mangĩ nĩ kũrũmĩrĩra marũmagĩrĩra nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩ na thayũ wa ngoro nĩ kuga we ndũrĩ ũkombo-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ no ũhote gwĩka maũndũ maingĩ ũtegũcaya kana ũtakĩrĩ na njaĩ ngagĩtũnga gĩtĩka kĩmwĩra ngari itakĩrĩ na mbarĩ ya mũici mwangi wa mwĩrũrĩ mũcera wa mbarĩ ya mwena ngwĩra hĩndĩ ciothe menya mũhĩrĩga waku nĩgetha wĩmenye menye kĩhumo gĩaku menye andũ anyu ũmenye nginya mbarĩ ya kũrĩa we umĩte na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgĩkorwo ũkĩinteract na andũ kana hĩndĩ ĩrĩa ũtahikanĩte ũgagĩkorwo ũkĩenda gũgĩetha mũtumia nĩ ũkagĩa na gacĩra kega nĩ tondũ ndũgakorwo ũkĩhĩngĩcĩka nĩ tondũ nĩtũkĩonete kũndũ kũingĩ andũ mũndũ arathiĩ agĩkĩhikia mũndũ matarainie akĩhikia kazini yake nĩ tondũ magĩtũraga Nairobi na matikĩrĩ magĩthiĩ gũkĩmenyana mamenye nginya kĩhumo kĩao nĩ kĩrĩkũ kũrĩa matũra-inĩ kĩrĩ ndungata ya rũrĩrĩ na ngĩrĩ mwanjari wa kĩrĩra gĩkĩ gĩkaru kĩa maithe maitũ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa rĩekoroka kuma kũrĩa ngoine rĩhiũrĩtie ciande rĩtegetetie ruoto tia rĩrorete kũrĩa mbaire niĩ o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ gucia njungwa yaku na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩrĩa ngũreheire mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya ũrĩa tũrore maũndũ merĩ makorainie na ũhoro wa kũracia na ũndũ ũcio ũngĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtongoria kũracĩria kana kũmenya rũracio rwa mwana wao ũrĩa rũthiaga ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuonano iguaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya nguru tũkĩohwo tũgĩthamio na no iguaya tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati nĩ ndacokereria mũthikĩrĩria ũmũthĩ ndĩrakenda tũrore mwanake akĩracia agĩrĩirwo nĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũteithia kũracia nĩ tondũ nĩ tũrona thikũ ici andũ nĩ mararacia na nginya WhatsApp makaracia nginya na M-Pesa mũndũ agagĩtũmagĩra ithe wa mũirĩtu mbeca ciganona atĩ o mweri o mweri akamwĩra ndatũma mbũri ithano kwoguo wĩingĩra harĩ ibuku-inĩ weherie mbũri icio ithano icio ndakĩamba gũkĩrehe weke ngwĩre wĩ mwandĩkĩre cira we ũreka ũguo we aratũma na we ũroya indo icio inyuĩ arĩ mwĩna cira nĩ ũndũ wake nĩ tondũ we wanegera na mbũri icio cioywo no ithe wa mũirĩtu ndĩmwĩraga mwana nĩ nyakĩrũmangĩre mwana agũragwo nĩ ithe wa mwanake na mũherega tena tene mũno hĩndĩ ĩrĩa mwanake akĩharagĩria kana gũkĩharĩrĩrio gũkĩhikania nĩ atwaragĩra ithe mbũri akĩmwĩra na mbũri cigana ũna akorwo nĩ aragĩthũkũma nake ithe akĩmwĩra nĩ egũkĩmwongerera nĩgetha magagĩtwara kũrĩa ithe nĩ agĩcokaga agagĩthiĩ agagĩkora mũhĩrĩga akĩmwĩra mwanake ake nĩ arenda gũkĩhikania naguo mũhĩrĩga ũgagĩthondeka mbũri cigagĩturanĩrwo arata arĩa magĩkorwo hihi makĩheana mbũri mbũri icio citiathiaga kũrĩa cigekĩrwo kĩndũ kĩmwe gĩa gũthiĩ kũracia nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrata akũhe mbũri we wathiĩ kũracia na mbũri cia mũrataguo hinya wa kũracia nĩ atĩ angĩkorwo mbũri icio cia mũrata nĩ waturanĩra hau onake mũrata ũcio waku nĩ entitled kĩenyo-inĩ kĩa mũkaguo na nĩkorwo na kũndũ kũingĩ andũ magĩthiĩ handũ ũkona andũ me handũ mũcemanio-inĩ marathiĩ makahinganĩra maitho ti kwenda megũkorwo makĩenda nĩ tondũ nĩ harĩa haramũgucagucia harĩa akũnengerire ngiri ithano onake agĩkĩrire mbũri yake hau kwoguo nĩ entitled na nĩkĩo mũirĩtu tene ona angĩire nĩ ekũra mũhĩrĩga nĩguo wetagwo nĩgetha ũgacira gũkamenyeka mũirĩtu ũyũ tũrakĩendirie mũthenya ũngĩrĩ arora nĩkĩ na nĩkĩo wonaga kaingĩ andũ aingĩ nĩ maraigua mũrango ũkĩgũthagũtha ũkaigua kokokoko ũkĩhingũra mũrango ũgakora nĩ mũrata ũrĩa waku rĩngĩ wakũrũgamĩrĩire ũhiki kana wathiĩte agĩkuongerera mbũri nĩ aracera gwaku mũno tondũ nĩ aretetwo nĩ indo iria arehire gwaku tondũ nĩ tũrethema mũno kĩndũ gĩtagwo ũndũ mũgirie ũgacoka ũkarehe thahu ũcio rĩ ũgacoka ũkarehe kĩrumi kĩu gĩkarehe gĩkuũ kwoguo ketũtuĩrie mũno kana
hihi kuria wewe rekire kuhikanya kana ona kuria wewe hikanetie ni kuri gwakorwo hiku na mugambo nigetha mugambo ucio ni wakorwo gukorwo ukoragwo nigetha mugambo ucio ndwae korwo ni ukoragwo ukimunyarira na hende sio the mwana na kwina andu makoragwo ni urathie wira na wina wira mwega wandikito ni uraheo mbeca nyingi na ngari wina yo njega no maundu magwaku mutumia turagoraga mutura muruaga ni tondu kwina kaundu murendwo inywe mweke kana mwagirwo ni ukorwo mugia kwina andu hihi makihikanitio nao makagarara ithe ithe ndarikitie kugura nyina na we wacoka ukahikania ukagarara mamu wanyu tondu hindi iria wakihikania na indo akigia na mutumia wakigia na mutumia nake mamu wanyu ri ni wamwagara tondu aguritwo kitwambe turikirie aciari aitu akorwo thoguo hihi ni undu wa maundu maria makiriho hindi iyo tene andu magiciaragwo mari aingi na muthuri ucio mwe ni ahotaga kurera ciana more than 10 kwoguo no akorwo hihi ni akihingicio na tondu ni ukurera akureraga ri ndukinyite itemi na ni hindi andu ru marendwo makimenye ati micii ikoragwo ikigia ikiaga thayu ni tondu wa mbere kwagarara thoguo thii murikirie thoguo ni mwiraga mirongo indo cia kuracia ni cia ithe na ihe ciake mburi cia mirongo ni cia ithe na ihe ciake kwoguo hindi iria thoguo atari ho we niwe uroya indo icio cirarehwo ni amwari wa nyukwa na mwari wa nyukwa makirehe ni ciumaga uthoni igathii ungi tiga igwikira muhuko twarai kuria murikirie thoguo tondu mirimu miingi ironeka ta mirimu ya kanja ngwiciria mwona ona mirimu ya kanja na andu magukwa makuite na ihenya na ihenya na thutha wa kuoya hihi indo cirarehwo ni ciana ciao iria cihikite cia airitu moyo ruracio ru ona matirugamaga ona mwaka ndungithira ona mwaka ni munene na juge ati kanja ya nyondo iria irwaragwo kansa ya nyondo ya atumia kaingi yukaga ni undu wa kuria kiagararu na kiagararu ni kuoya ruracio na we ndwarikiirio kuo ndwarikiirio ni muthuri guo ndarikitie gukura uria kwagirire gikuyu kana na ringi ndatwarite kindu nawe ni woya wekira muhuko mundu wambaga guthii mbere ni muthuri guo mwana ona kundu kuingi na niki murarigwo kaingi niki gitumaga athuri moime thino mbere ya nginya atumia twina mbirira nyingi muno cia athuri thutha wa guikaranga haninire na watumia ao ri matininaga matuku maingi matamarumiriire niki tondu no mathii na mbere na kuria no marareherwo makaria ni ciumaga uthoni igathii ungi wareherwo angikorwo kuria we woimite nduri mugure wega twara indo icio ni mwiraga ticia kugurira mukagwe irinda ticia kugura irio tondu irio rakiri nacio ticingiarega kurehwo ri ni mungiararira utangiikara njaga ati tondu ruracio rutiukite ruracio ruoka ri nduteke rurio ni nyumba ni ndia muhiriga niguo ugurite mwiretu ucio wagitumirwo mbeca na mpesa muhiriga ri wawagarara muhiriga warega kuria ona kindu ona njohi ri no ikio na thimu na niyo yandathimi kwina indo cia ndia nicio cia nyumba indo cia muhiriga nicio cia andu aria mamukonie na cia mirongo nicio ithe wa muiritu na ihe ciake reke tutige kuria indo cia tukonie na nigetha mirimu miingi ta iyo miritu miritu ya gutubina ya irongoragiriria mundu ru mugiro thahu kirumi gikuo ndungirica ici ingicikorwo ci ngunyu uguo cia ngomi rimwe nowa ya ngari ni yathii arugama na yuma njerw na ingihuru maguta no ndingithie rimwe ni gutwara ngari uigue ni agamba mutito huru rimwe ni wathii ringi wagaragara wira wathira wainikanga maguru no icio ni ngunyu cia ngomi cirakwira atiriri urahota atia gutwara ngari njega ino ya mirioni igiri ithatu inya no ni uregete guturehera ngiri ikumi kuria mwirakirira giki ni kinene na ni kiarie no ni kwandandura turandandura na nigetha tuthii tukihinyagia na nigetha tuthii tugicokagia rui mukaro ni tondu he haria twakiurire na mundu akiurari ndakiregaga kwietha ndimwiraga kavenue gaka kangithii ugaturume karehe thina karehe maundu maria hihi tugikiona
matirato te via e udo ukoraguo utuohete nyororo na odosio ginya hinda tukauregeria ni ndikwa tutigane naguo uri orona ni wega no ngita kamucemanira okinya tene e kwina maundu makoro matuohete niroageria guthie handu taruo no thieta handu interview ugatuika atiraini ni nene muno ya andu ta 50 no ruhede we wa o hede we wa kinyirirwo ni gwitwo ugatuika atiriri mugoka rucio ni igiro si oka o hari araini ukorwo ringi na andu eri hau mbere o hede araini we hakwi gukinyirwo tigiti andu eri ringi ukerwo atiriri mathani mathire thi mugoka rucio hede yo gatinda wari taraini ndurite wa inuka imuhutu na wira ndu no na ndramenya kumirara na kuniki andu ni methe icio ni ngunyo ni maundu tutangitwara kuria kanithaini na ni maundu tutangitwara kuria thibitari tukarigitwo o tore tutangitwara ndwari thibitari tondu ndwari ni ya unduire naguo murimo niguo tutwara thibitari tondu murimo ukaga ukirehagwo ni undu worimo twaba kurigita ndwari ndwari ya mbehere coke tutware murimo thibitari odhiwe itererio korone kiro ndorakire na kio kia ndira kana kia muitererio ndawa nigetha kihone no hinde akirari ndwari mwaraga ndwari ininaga andu ndwari iriyaga mwiri ndwari ikanina ikagereheruo rwa mikiha ndwari ikarehe eruo rwa thakame ndwari igakorwo ni ndwari ya kahinda kanene muno ati nginya mucio ucio ukaga thayo ni tondu hena kindu murendo mutware kuria endo gintu kari akitha kia mori oreri mori ni ithatu ne tukaji horo wacio tondu icio nacio nicio cikoretwo ciikirehe wari mwari ya mbere ni yoreri tondu mwiritu cio niagikuriera ni ongire nyina kuwarehe mori iyo irugamagirira gukorwo iria riria mwiritu wahikia ongire na ni mukiri arehaga calcium ni getha mutumia uyu mahindi matige kugonyoka ri ndumutware kamori hau akamage akanywa iria calcium igacoka mahindi maria akuire mukaguo mutumia waku na makiagira rukawe wakira witwara mori iyo nikio muraigua andu aingi mundu atethi aturaga ina magirira akioya mahindi maramutura mahindi mahindi mwanaigua kundu kuingi ni tondu atagitwarire mori iria ni getha na kuria kariaga kinyuo ni getha calcium igithondeke ki nawe tondu ndwakimenete kuragithi na mbere mahindi makwaruka icio no ngunyu cia ngomi iria turaria horo wacio hindi gitagwo mori oreri ni hakiri mori ya mugambo na akorwo ni kwari na ni gukoragwo na kundu kwina mori ya mugambo umenye riu icio ni igiri ya mbere ni compulsory tondu ni ya ruracio ni oreri ya keri ni kwa mugambo akorwo ni kwari na mugambo ati no mwaka mori yuke umenye icio ni cia hinga igiri na ni gukiri mori ya irigo na maundu maria maingi twikite research twikire na aramati kana injury akirira giki gikarukia maitha maitu tukona maundu maria makoragwo makigia ruriri ni maundu ire nie ndi mutari wa ndari ni ametagwo kaithari ndi mucuria wa igoti na tigoti ria gwikira ni igoti ria mathabu riri gitagwo income tax thĩinĩ wa all 50 states thĩinĩ wa Amerika yothe kwoguo ũngĩkorwo we nĩ hĩndĩ tũragĩcuria magoti mwako kĩambĩrĩria nĩ hĩndĩ tũkorwo tũgĩcuria magoti namba yakwa nĩ ngwĩkĩra hau aingĩ nĩ mũkĩrĩ namba yakwa no ndakĩmĩgwete 9 7 7 3 3 3 na tondu no twagĩthombete ikĩmĩgweta na gĩthũngũ na gĩtũto wega nĩ 9 7 8 7 0 3 3 0 4 3 ĩyo ũngĩhũra anytime nĩ ngũmĩnyita na we ũngĩkorwo wĩna mathĩna ma mathabu either maya ma biacara ma corporate ma individual ciĩtagwo W2-1099 small business icio ciothe hũrĩraga thimũ na nĩ ngũgũthondekera mathabu maku na ona nĩ ũĩ kĩinũkia ikũnia rĩa mbeca angĩkorwo nĩ ũgĩkorwo wĩ mũbango-inĩ ũcio kwa ndũkariganĩrwo nĩ gũkĩhũrĩra gathimo na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrorana nĩ njũĩ tũkiumĩte kũraihu tũgagĩũka bũrũri ũngĩ mwerũ wĩkagwo maũndũ na ũtiganu mũnene mũno no nĩ ũndũ
wa ngai na tuhotithagia na nigetha twakihota gwitonyana na andu aya tukaingira system ine ciao na tukahota gwika maundu maria onao magikaga kurukariganirwa ni ukihura na mbeyo na nigetha tugitirithanie ngiyagia riria ringi mwena nyaga egwitwe kahinda na kanya no yoheanaga mahinda na mathaa nitugicemania na nigetha tugithie na mbere na gukirunga magwa muhirure mucera wa mari ya mwenda na kio kili nyaga githeru kirogwa taira kirogwa ta itwe no igwe tware kuona no igwaya twehete igwone andu athe nginya nguru tukiohwo tugithamio na no igwaya kobane igwone andu athe nginya ngaki twatwe twarwe